Thirikari no ithiĩte na mbere gwakĩrĩria kũhukia indo cia ngungo gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa maobitha a honge itiganĩte cia thirikari mahithũkĩtie container 89 irĩ na indo cia ngungo mwena wa Embakasi. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnini wa mũtongoria wa aruti wĩra a mũingĩ Wanyama Musaimbo, ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ĩyo, nĩoigĩte indo iria ihithũkĩtio container-inĩ icio nĩ cia makĩria ma birioni 1.2. Gatagatĩ ka indo iria ihithũkirio nĩ matirio cia mũigana wa mirioni 11, waya cia thitima cia mũigana wa mirioni 9, nguo cia thĩinĩ cia mũigana wa mirioni 21, waya itiganĩte cia mirioni 80, maguta ma kũruga ma mirioni 10,800, gatagatĩ ka indo ingĩ cia mũigana wa mirioni 275. Indo ici ihithũkĩtio rĩrĩ thirikari ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhukia indo cia ngungo nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ magitĩrwo kumana na onjoria akoroku. Nũngari Wambui, Njata TV.